Mitino ya barabara guku bururi-ini niongererekete na gicunji kinene makiria gukiringithanio na mwaka muhituku. Kwambĩrĩria mweri wa Januari nginyagia tariki 20 mweri wa kenda mwaka-ini muhituku wa 2015 andu 2135 nio makuire kugerera mitino ya barabara, no kahinda-ini o ta kau mwaka-ini uyu andu 2190 nio makuite. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa NTSA, aria makuite ihinda-ini riu ni athia maguru 817, matereba 256, athii 542, atwarithia nduthi 373 na atwarithia mĩithikiri 54. Undu ucio niguo ucungiriirie na beno kwambatira nginyagia gicunji kia 2.6 harĩ igana. Na andu aria magurarire mitino-ini ya barabara mwaka-ini muhituku ni andu 8,338, no mwaka-ini uyu tu ni andu 10,213. Ruhonge rwa guthaitira ugitiri barabara-ini ruroiga ni rurageria uria rungihota kugarurira mitugo ya aria mahuthagira barabara. We also look at the design of this specific section of the road. Obviously there is a challenge, and this is a challenge that we have observed as NTSA, and we have written to Kenya National Highways Authority. Wongerereku wa ikuũ cia mitino ya barabara gicunji-ini kia mwaka uyu nginyagia haria ukinyite ni ritana kuri anyiti itemi othe ati kuri makinya magirirwo ni kuoywo kunina thina uyu uria ugumeire bururi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.